Thukuru wa mũthingi wa Kapindasum kaunti-inĩ ya Baringo wahingirwo mwaka-inĩ wa 2020 kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ itoi cia ũici wa mahiũ. Ũkinyanĩria rĩu arĩ makĩria ma thukuru 7 ihingĩtwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya gũthũrima thukuru ũyũ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akĩranĩra gũtigĩrĩra thukuru ici nĩ ciahingũrwo. Kwa hivyo ninakuhakikishia sisi na kikosi cha usalama sehemu hii hatuogopi na hatuwezi kutishwa na hawa majangili. Hata juzi tulinyorosha wengine, si lazima tuseme. We as a county government will partner with the national government, the members of parliament that we work together, and as a county assembly we shall do everything within our means to try to make sure kuhakikisha kwamba hii janga inatuishia. Hiyo shule wana watoto wameanza kurudi polepole. Vilevile wazazi wao ambao walikuwa wamefukuzwa na wakora na magaidi vilevile wameanza kurudi polepole. Kaunti cia Baringo, Samburu na Laikipia nĩ imwe cia iria itoi ikoretwo ikiagagia mũingĩ. Kindiki akiuga gũtirĩ hĩndĩ thukuru icigo-inĩ ici ikahingwo rĩngĩ, agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩno. All of them will be opened without exception and they will not be closed ever and ever again. Naomba mupatie serikali ya William Ruto muda tu kidogo, kwa sababu kama vile viongozi wenu wamesema, hii shida tumekuwa naye miaka mingi. Serikali zimekuja zimepita, hii shida ikiwa hapo. Oho Kindiki nĩaugĩte thirikari nĩĩrutĩte watho wa gwĩtĩkĩria maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra hinya kũng'ethanĩra na itoi ici. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩendekithia kweherio kwa matharaita kuma kũrĩ raia. Therefore, the government is declaring banditry an existential threat to the country's future, and we are going to move in and apply every human resource we have, every weapon we have, will get out of the armory. We will go by land, we will go by air, we will follow them to wherever they go, and we are going to smoke them out from the caves and the forests, wherever they have been hiding, whenever they attack our people. Ateti amwe nĩ makuruhanĩtio ciĩko-inĩ ici makĩrĩkana kũhe itoi ici matharaita, thirikari nene ĩkĩũrio ĩng'ethanĩre nao. Bunduki ambayo iko kwa raia ni bunduki haramu, ipate kutolewa na utumie chochote. Mambo ya human right, wacha human right wakuche, sisi tuko bunge. Governor, hao wamenunua ng'ombe na hao vijana wameemploy hao vijana wachunge ng'ombe, na hao wengine wanakaa katikati zetu. Nataka niombe waziri, hata we chiefs, kwa sababu nasikia kuna chief hapa ng'ombe yake iko hapa na yeye ni mtu anakula mshahara. We know them by their names. Tunaelewa village zao, tunatoa kwa majina, wasasa wanajulikana, chiefs hao wanajulikana. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.